Ĩgathĩnjwo na nĩ hĩndĩ Hĩndĩ ĩranorio ĩranorio. Rĩu. Haya, nĩ hĩndĩ mũndũ ũthũkũmaga rĩngĩ Ũganda aracora ũrĩa ekũinũka. Egũka. Nĩ hĩndĩ ciana ci mũciĩ ikenete mũno, na nĩ nyendaga andũ makeyũria atĩrĩrĩ, ta rĩu tondũ ciana ci mũciĩ rĩ, ciana cia university ci mũciĩ, ciana cia college ci mũciĩ, ciana nginya cia secondary ci mũciĩ, na we nĩ ũkire wĩra na nĩ ũtigire kairĩtu gaku ka mĩaka 16, 17, 18 mũciĩ keha. Rĩu we wĩ wĩra-inĩ, ko keha mena ũ, mareka atĩa? Nĩ tũkwaria ũguo thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩũkĩte rĩ, twĩna Nĩguo tũkwaria ndeto twĩna icio. Mũtarani wa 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 ciana icio. Ciana, yes. Haya, nĩ tũkwaria atĩrĩrĩ, nĩ tũkũrania atĩrĩrĩ, nĩ atumia aigana mekuoha nda ihinda-inĩ rĩrĩ, ihinda-inĩ rĩrĩ, iria mwĩtaga unexpected, unplanned pregnancies. Nĩ unwanted. Unwanted pregnancies. Nĩguo. Kiugo kĩu rĩ, nĩ kuga atĩa? Nĩ andũ aigana megũthiĩ na nĩ kũheherera rĩu ndĩraherera, ndarĩ na mĩhehu. Nĩ andũ aigana megũthiĩ macere kwa arata ao, ĩ maciare kwa arata ao? Na koguo rĩ, na nĩ twana tũigana tũtekwĩharagĩria, maugaga mathiĩ bus na gatikwĩharĩirie gũthiĩ kũnyua njohi, na gatikwĩharĩirie gũthiĩ kũnyua shisha, no gakinya kũu rĩ, nginya rumu ĩyo yenyewe rĩ, ĩna shisha na ĩna njohi, kinya soda ĩrĩa gekũnyuaga rĩ, nĩ ĩkĩrirwo chemical, nĩ ĩkĩrirwo ndawa, thonda nĩ ĩrogirwo. Rĩu rĩ, gĩkĩ nĩ kĩmera kana nĩ imera cia mambura. Na he mĩrimũ yũkaga. Na he mĩrimũ ĩrĩa ĩthimanaga na ũguo ndagweta. Wa mbere ndauga atĩrĩrĩ, mahu unwanted pregnancies. Na of course rĩrĩa hagĩũka na watuĩka nĩ waha mahu, koguo ndũnakĩgitĩra. Ndũnegitĩra. Koguo Na rĩngĩ ti hena mũthuri guo na rĩngĩ ndũkwĩharĩirie, ndũbangĩte, koguo ũgeciria kũruta. Januari na February na Machi rĩ, marĩgĩtarĩ namo rĩ, kao gakerua nĩ ũndũ wa kũruta kĩ mahu. Rĩu kĩu nĩ ũndũ, nĩ gĩthĩna kĩa mambura. Ũkonaga Mwathani, gũtirĩ ũndũ ũtarĩ mawega maguo na maũru maguo. Rĩu nĩ Tondũ wa rĩrĩ. Mũkenanĩire na mambura, mũndũ aruta ihu rĩ, rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ rĩ, nĩ wambĩrĩria kwĩ predispose kana gwĩthing'ĩrĩria kana gũthiĩ mwena wa gũkanaga mwana, tondũ uterus nĩ eka atĩa? Nĩ yatenderũka. Yahũtha. Nĩ yagĩa na marema maingĩ. Ũngĩthiĩ gwĩka maũndũ ma hĩndĩ ya mambura rĩ, no ũinũke na gonorrhea, no ũinũke na syphilis, no ũinũke na trichomonas vagina, no ũinũke na any ũmwe wa mĩrimũ ĩyo twĩtaga, ona no ũinũke na cancer hĩndĩ ya mambura. Tũgĩtindaga tũkiuga atĩrĩrĩ, cancer ya cervix rĩ, ĩrehagwo nĩ human papilloma virus, na human papilloma virus rĩ, ĩrehagwo nĩ sex. Na hĩndĩ ya mambura rĩ, the rate, speed, kana andũ arĩa marona no tukũ ũmwe rĩ, nĩ mekũingĩ. Nĩ yambatagĩra. Tũrathiĩ na mbere na kwarĩrĩria mũndũ gwĩtwo Ndagĩtarĩ Inyathi wa Kibet. Ũguo akiuga mambura nĩ makuhĩrĩirie mũno makĩria. Thaa ici nĩ thikũ tũratara, ũmũthĩ arĩ mweri 6, tũtigĩtie thikũ nini mũno makĩria tũthiĩ wethe twathiĩ jamhuri. Kuma hau nĩ Christmas, yona mĩtĩ ya Christmas nĩ yanjĩtio gwĩkĩrwo na nĩ ikeno, andũ nĩ makenaga, makahũra ngorobathi, mũgecokeria ngatho, mũkanyua, mũkarĩa. No tũrĩ oho mĩrĩ itũ nĩ taguo nĩ gũkorwo tũgĩkĩmĩrora ũrĩa ĩkĩagĩrĩire, na nĩ tũgũkahe maũndũ mau mothe. No mbere ndaya na ngũmenyithia no ngũkũnengeria ciringi 100,000 wĩ harĩa thĩinĩ wa Mpesa yaku. Ũrĩa ũgwĩka nĩ rĩrĩ, oya harĩa paybill nĩ wĩkĩre 155571, account nĩ mwandĩke kiugo Kameme na wĩkĩre ciringi ciaku 99. Nĩ 155571, account nĩ mũgwĩkĩra kiugo Kameme na wĩkĩre ciringi ciaku 99. Na o ũrĩa ũkũgeria maita maingĩ, nĩguo ũkuongerera mĩeke yaku ya gũkorwo ũgĩkĩhotanĩra nĩ ciringi 100,000. Nĩ 155571, account name nĩ kwandĩka kiugo Kameme na ũgĩkĩra ciringi ciaku 99, nawe ũkĩhotanĩra ciringi 100,000. Na ngũnengeria mũhotani witũ cekeri kahinda gatarĩ kũraihu. Wahota gũkorwo hihi we ndũramenya, hihi ndũhutĩtio nĩ maũndũ maya, no ririkana twĩna ciana citũ iria nĩ nini mũno, twĩna ona andũ aingĩ mũno makĩria, koguo andũ nĩ matiganĩte. Wahota gũkorwo we wĩ nyũmba yaku ũraiga we mwaka ũkarũgĩria wĩ nyũmba ũkomaga o ũguo, no he mũndũ nake nĩ hĩndĩ eharĩte na ikeno na mahinda nĩ macenjirie. Ndagĩtarĩ, hena ndereti ndĩronire kũrĩa mwena wa ĩtagwo Twitter, ĩrĩu thikũ ici ĩretwo X, ya kĩndũ gĩgwĩtwo alcohol poisoning. Na tondũ kaingĩ maũndũ mau wagweta, kaingĩ mũndũ agĩthiĩ Ti hingo ciothe, no ũngĩkora nĩ ũrathiĩ kuonana kĩmwĩrĩ kaingĩ, ti andũ aingĩ makoragwo me sober. Na tuona na ndereti yakuga nĩ ndanyitirwo kĩa hinya, no nĩ harĩ kĩndũ gĩgwĩtwo kĩnywaji. Nĩ harĩ kinywaji hau involved, gatagatĩ. Ya. Na ndĩronaga mũndũ ũraugaga kaingĩ nĩ tũrekora twĩ ũgwati-inĩ, ũkona mũndũ nĩ ara ũrĩa twĩtaga chase, nĩ ũrakĩmenya ndanyita gũ chase. Ĩĩ, kwenyerania. Ĩĩ, kĩrĩa ũranyua ũga chase na kĩndũ gĩtagĩrĩire. Ko ndĩronaga ũgwati wa kũnyua kĩndũ gĩgwĩtwo njohi ũga chase na kĩndũ ta energy drink, na oho kwamba kũnina hangover, kwamba kemeria ndawa ta Panadol, tondũ nĩ warĩo nĩ mũtwe, ũgacoka ũkanyua njohi. Twambe twarie ũhoro wa mogwati marĩa megũka na kĩrĩa tũranyua mũno makĩria njohi ihinda-inĩ rĩrĩ. Ĩni, tondũ gũthiaga atĩrĩrĩ, warĩtie ũgũthĩte gatagatĩ ka gũthiaga atĩrĩrĩ, wona kwagĩa na mambura rĩ, twambagĩrĩria na njohi iria rĩu tũgũkĩhotete kũgũra mathandũkũ merĩ, matatũ kana rĩmwe. Tũgacoka twarĩkia rĩ, yathirathira rĩ, tũkerana atĩrĩ, no ona andũ mambagĩrĩria na tũcota, tũcoda tũcoda ũguo, tũthandũkũ twa soda. Ũgacoka ũkona nĩ moka njohi-inĩ, makanyua njohi, na nĩ maramenya njohi ĩno rĩ, nĩ ĩrĩ ndĩa. Na ona nĩ moranagia atĩrĩrĩ, ngũkĩnyuaga yake angĩkorwo ti ya ĩndĩe. Rĩu nĩ waigua rĩu? Angĩkorwo ndikũnyua nĩgetha ngene rĩ, na gũkena kũu rĩ, icio nĩcio gwĩcokeria ngatho, tuge reward, to reward yourself. Kũhũra ngoro bathi. Nĩ kũhũra ngoro bathi nĩgetha onawe wĩra ũcio ũkĩrutĩte mwaka mũgima ũcokerie ngoro yaku ngatho. Nyamũ icio inyuagwo rĩ, including bangi, including cocaine, including morphine, including codeine iria cia Ingĩ mbũrũgũtũ. Irekĩrwo gũkũ. Na ingĩ irekĩrwo rungu rwa tũmĩtaga sublingual. Sublingual tũgekĩra haha mbakĩ mbakĩ mbakĩ, tobacco ĩgekĩrwo haha kĩanda. Rĩu rĩ, nyamũ icio ithiaga gũkĩria reward system ya mwĩrĩ, gwĩcokeria ngatho reward system. Ĩgathiĩ ĩkagũtha kĩndũ gĩtagwo serotonin. Ĩkagũtha ĩkongerera mũtwe serotonin. Ĩkongerera mũtwe kanyamũ getagwo dopamine. Ĩkongerera mũtwe kĩndũ gĩtagwo melatonin. Ĩkongerera mũtwe kĩndũ gĩtagwo adrenaline. Ĩkongerera. Yongerera rĩ, mwĩrĩ ũgacanjamũka. Ũkambĩrĩria kwĩyona atĩrĩrĩ, we wĩ hinya, we wĩ mũthaka, we wĩ mũgĩ, we wĩ mũtongu. Ũkona gathuri ĩ, ona ciana gatirahota kũrĩhĩra fees. No ũkambĩrĩria kũina rwĩmbo gakiuga, niĩ ndatongire ndĩ kĩhĩĩ. Ĩ rĩu tondũ nĩgekĩra rĩrĩ na gatirĩ ĩnĩ. Tondũ nĩgekĩra, nĩgokĩria serotonin. Tondũ nĩgokĩria dopamine. Rĩu rĩ, yũkĩragio na ndawa icio cia kũrebia na njohi. Rĩu gũchase gũkũ kũrokĩra rĩrĩ, aramba akanyua kĩndũ gĩkũmũhe energy na gĩkeno, nĩgetha acoke anyue ndawa. Aikaranga marĩkia ĩno ya mĩcuba rĩ, ĩgoka mũndũ ũngĩ akauma na kũu atũgũgĩte na kĩmũcuba gĩake kĩa whisky kana kĩa vodka, nakĩo Agatukania. Mũkoya. O harĩa njohi-inĩ ĩrĩa mũkũnyuaga ĩno ya mĩhũyũ rĩ, ũkauga ndatĩria, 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 magatatanĩria, makanyua. Nawe kaĩ nĩ kwĩroga mareroga ĩ, na nĩkĩo tũrauga hĩndĩ ya mambura, hĩndĩ ya thigũkũ nĩkĩ mũndũ ũngĩ rĩ, atũraga na ka blood pressure na ndakoragwo oĩ. Mũndũ ũngĩ nĩ arĩ cukari na ndakoragwo oĩ, kana nĩ oĩ no akauga nĩ hĩndĩ ya mambu. Nĩ ya mambura. Nĩkĩo arĩ wega mũno nonsense ũguo mwĩkire kũrehe rĩrĩ, kũrehe ndeto cia kĩrĩa gĩgũciarwo nĩ mambura. Kana nĩ tũraiguana? Twĩ hamwe. Tũrauga atĩrĩrĩ, homoni iria igokĩra, igakwĩra wĩ mũtongu, igakwĩra wĩ mũthaka, igakwĩra wĩ hinya mũingĩ, ũkaigua kamũndũ kamũthuri gakĩinũka taniĩ, gagathiĩ gakiugaga atĩrĩrĩ, mwĩkũ kai nũgũ ici ngũmũhũra inyuothe, atĩ ona no ahũre andũ atano, arauga atĩ no ahũre, na ahũrwo ngundi ya mbere, ona nĩ ambĩte akahũrwo nĩ njohi. Rĩu nĩ mekĩrĩrwo whisky, njohi-inĩ ya mũcuba ya mũhũyũ, waikaranga, kĩmũndũ kĩngĩ nĩ gĩoka, gĩkauga na niĩ rĩ, nĩ ndĩrarugĩte karũbũ. Kĩrwo rehe. Mũndũ ũcio agĩthiĩ kũrĩo rĩ, ndarĩmenya arĩirwo Arĩirwo nĩ nĩ kĩ. rĩkũ. Na nĩ acokire, kũu nĩkuo gũchase, aranyua o kĩrĩa akorerera, o kĩrĩa, nawe cukari waku nĩ wa shoot, nĩ wagĩa na spike. Akorwo nĩ blood pressure nĩ ya shoot. Akorwo nĩ hakiri ciaku, andũ arĩa me mĩrimũ ta ĩrĩa twĩtaga Alzheimer's kana dementia, Kana kana vertigo, mĩrimũ ya gũtũgũga kana ya mũrimũ, nĩ arĩ kamũrimũ ga kũinaina, nĩ ĩkuo ĩtagwo Parkinsonism. Gũgĩkinyia oke akainainaga maita merĩ ma ũrĩa aina, agĩthiĩ kuoya gĩkombe ta gĩkĩ rĩ, agĩgakĩhutia rĩ. Nĩ kũrĩ mũrimũ wa kũinaina generally ũtarehagwo ũtarehetwo nĩ njohi? Ĩni, Parkinsonism. Oh, okay. Ũrehagwo nĩ brain. Parkinson's, oh, nĩguo ũcio nĩ the same as Parkinson's Parkinsonism rĩ, disease, okay. Ine ona kanua gakĩinainaga, akageria gũ control kanua gakarema. Gakarema. Akageria gũ control ciero gũkũ magũrũ gũkarema. It will be made worse hĩndĩ ĩno ya mambura. Koguo wahota gũkorwo na mũrimũ thĩinĩ wa mwĩrĩ waku, na tondũ ndũrĩ wathiĩ kũrorwo nĩ ndagĩtarĩ ihinda-inĩ rĩrĩ, maũndũ marĩa ũgwĩka macũngĩrĩrie gũkĩria Ĩni, mũrimũ ũcio. Mokĩrie mũrimũ. Rĩu akorwo nĩ mũndũ nĩ atũraga ena blood pressure, rĩngĩ ona blood pressure localized, nĩ kũrĩ andũ me blood pressure localized. Ta rĩu Localized ũkaigua nĩ atĩ ĩrĩkũ? Localized nĩ kuga atĩrĩrĩ, ta rĩu rĩ, ritho nĩgetha rĩthũne rĩ, wĩke ũguo rĩ, ritho rĩone rĩ, ta rĩu rĩaku rĩ, no nginya rĩkorwo na pressure na thĩinĩ, otherwise to rĩkĩhoboke. Oh, yes. Glaucoma. Hĩndĩ ĩno ya mambura glaucoma nĩ igũkĩra mũndũ wothe wĩrĩ gathĩna kanjereri gake gatoĩyo kana koĩyo, tũnjereri tu glaucoma, tũmathĩna tũu nĩ tũgũkĩra. Tũrauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ njũru mũno, andũ memenyerere mũno. Tũrauga atĩrĩrĩ, mĩrimũ ĩrĩa ĩyo no igua nĩ mĩrimũ ĩyo ti ndwari. Ti Kwĩ ndwari. ndwari. Tũraria ũhoro wa mĩrimũ sofa. Nĩ kũriũka ndwari tondũ wa rĩrĩ, kĩndũ ta kĩndũ ta mĩrimũ ĩno ĩngĩ ĩtarĩ ya gũtũrĩka, ĩkwagana kũnyua arika kũrĩa tondũ nĩ gũthĩnjirwo rĩ, akarĩa mĩtura, akarĩa ndũ, akaharwo, ndegathũka. Microbiome ya nda rĩ, ũrĩa nda ĩikũrũkĩte rĩ, nĩ thoronjanirio nĩ mũrĩani ũyũ, nĩ mũnyuanio wa indo ithathatũ, indo ithathatũ ona warĩo ndũrĩmenya ũrĩirwo nĩ kĩ. Menyererai, menyererai mũno mũno, nĩ ndamũthaitha mũno. Season ĩno tũkuona mĩrimũ ya nda ĩkĩongerereka, ĩ ya nda, kũharwo, Kũharwo, diarrhea, gũtahĩka. Amoeba. Amoeba, mũrĩani ũcio, nĩ gũkũgĩa na iũndũ cia rĩrĩ cia na kũrĩa thutha kũrĩa bataumagĩra rĩ, nĩ gũkũgĩa na hemorrhoids, nĩ ikũingaingĩha. Nĩ gũkũgĩa na nyamũ ingĩ twĩtaga polyps. Koguo rĩ, wĩmenyerere mũno ũrĩa ũrekania kĩmera gĩkĩ kuma rĩu mweri 15 mweri ũyũ, ũguo twerwo nĩ nonsense, ũguo tũrerwo atĩrĩrĩ, kuma mweri 12 twathiĩ thigũkũ twathiĩ rĩ, jamhuri rĩu nĩ ũguo. Kuma hau rĩ, nĩkĩ wekania, nĩkĩ ũgũthiĩ gwĩkania, nĩkĩ ũreka mwĩrĩ waku ũkoya gũthiĩ ũkorwo nĩ ũtũraga na mũrimũ ũhingũrĩre rĩu, ũkoya gũthiĩ ũkorwo nĩ ũtũraga na ndwari ũmĩhingũrĩre rĩu kĩhinda gĩkĩ rĩ, ke kuongerere rĩ, ona mũkingo gũkĩongerereka, tondũ rĩngĩ ona gũtikũbangĩtwo. Reke njĩre ciana, nyamũ icio mwĩtaga basi cia hĩndĩ ya Christmas, tugire ũgũthiĩ kuo ũgatatĩrio kĩndũ, ũgatatĩrio kwanja twana twa tũirĩtu na thikũ In ici. fact, twĩ hau, ndagĩtarĩ, baci icio aingĩ ona ti gũthiĩ marathiĩ, mambura maya me thĩinĩ wa mĩciĩ itũ nĩ bamĩrĩ citigĩũkaga hamwe. Na rĩrĩa hagĩa njohi tĩyo ithe itithiraga. Nĩ ciathira. Yes, ũgekora oho rĩ, nĩ ya mama, nĩ ya cousin, nĩ ya, in fact kaingĩ ona matirabatara gũthiĩ nja, tondũ rĩrĩa mwakĩnyua nĩ ciana ici ciũkaga o ikahuria igathiĩ nayo na hau nĩonga mũrona. Mũtirona rĩu ona tũrauga atĩrĩrĩ, ona nĩ egwĩkĩrĩrwo atekũmenya. Nĩ ndĩronire atĩrĩrĩ, ndĩronire kaũndũ, ndĩrona cindano gwakwa rĩ, cindano iria ciĩtagwo barrels ici cia kũgucia rĩ, syringes rĩ, nĩ irora. Ndĩrerwo atĩrĩrĩ, iraiywo igathiĩ ikagucia bangi kana ikagucia ndawa ya kũrebia, igekĩra barrel-inĩ ĩno, ũgacoka maĩ marĩa ũranyua rĩ, maĩ marĩa ũranyua macuba ũigĩrĩire haha rĩ, kana soda ĩrĩa ũranyua ya plastic rĩ, ĩkathecwo ĩkagambio cui. Rĩu mũndũ ũyũ akĩrĩo rĩ, ndarĩmenya tondũ we aranyua maĩ na rĩngĩ ona mauma sealed, no nĩ mathecirwo cindano ya kĩ, nĩ iraiywo. Na andũ mamenyerere mũno. Ingĩ rĩ, rĩu nĩ hĩndĩ kũragũrwo mũno ndawa. Inyuĩ andũ a pharmacy, machemist, inyuĩ mwĩna machemist ma thirikari, nĩ hĩndĩ ya diazepam iraiywo mũno. Diazepam nĩ ya gwĩka atĩa? Ya gũtũma mũndũ athiĩ ona trip. Mũndũ anyua diazepam rĩ, tũciĩtaga rĩrĩ. Nĩ pain killer ya kĩrĩa excess. Pain killer. Ti nĩ eh. ya gũtũma ũigue ũhiana o Ruto. Warĩkia kũmĩnyua rĩ, ũgathiĩ ona trip, ũkohĩga, ũgecokeria ngatho, ũkaigua rĩu nĩ we wĩ mũnene. At least for 1 or 2 hours cia mbere, ũgacoka ũgathiĩ kahora, ũgacũnga, ũkanogoka ũrĩa ũte wanogoka. Diazepam. Na tondũ ĩ chemist nĩ agĩrĩirwo nĩ kũhũthĩrwo nĩ a? Yagĩrĩirwo nĩ rĩu ndũkĩũĩ chemist nakuo rĩ, nĩ kũrĩ mũndũ nake mũrwaru kũgũrũka ngoma. Nĩ ũkwenda kũmũkaramu, nĩ Oh, ũrenda nĩ ya kũmũhoreria. Nĩ rĩ arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩhũthĩra? Ona rĩrĩ, nĩ wonaga twana rĩrĩa tũrwarĩte, twana rĩu ta rĩu kana kangĩrwara rĩ, kagĩe na spasms na kagĩe na convulsions, kambĩrĩrie gwĩthukathuka rĩ, kana temperature ya kana yaneneha mũno rĩ, kambĩrĩria gwĩthukathuka, gwĩthukathuka, kũinaina rĩ, nĩ gathecagwo ka dose ka Ka diazepam. Gathecwo rĩ, gakahorera. Ona mũndũ agĩthiĩ theatre rĩ, ndũĩ ena apprehension ĩyo, ena guoya ũcio, nĩ aninagĩrwo guoya. Ona mũndũ agĩka kĩũndũ kĩnene kana haithurũ, mũndũ nĩ agĩa na mathiko. Oh, then rĩu ũkaigua rĩu mwĩrĩ waku, hakiri ciaku, maũndũ maku, wĩna wasiwasi, ndũrahota ona na nĩ ũteire gĩtaranio. Gĩtaranio. Ũngĩtheo, ũngĩheo ka diazepam ũmerie ũguo rĩ, ũiguaga haiya, kaĩ gwĩ kwega Wahorera. atĩa, kaĩ mũrĩega atĩa, kaĩ bũrũri wĩ mwega atĩa. Koguo rĩu ciĩkuo officially prescription drugs iria wanyua rĩ, opium, opioids. Gosh, okay. Anyway, tutige kũhe marĩtwa tondũ andũ anyway. Na ona tũrĩ hau, tondũ tũraria ũhoro wa mĩrimũ rĩ, he ũndũ woka thĩinĩ wa meciria makwa, tondũ kaingĩ nĩ gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ nyonaga tũgathiĩ over the counter, ũgetia ndawa na ndũrĩ na prescription na ti hũre mũhũri. Mabũrũri maya mathiĩte na mbere nĩ ndũngĩenderio mawatho Ndũngĩenderio. Mawatho maitũ nĩ onamo nĩ macangĩire ũregeru-inĩ wa gũcangĩra maũndũ maya. Aca, mawatho maitũ rĩ, nĩ copy ya mawatho ma ĩtagwo forensic medicine. Nĩyo rĩu ta rĩu forensic pharmacy ĩrĩa yugĩte ndũngĩiga chemist, ndũngĩũkĩra haha we ũthiĩ ũkaige chemist shop, ĩrĩa yugaga ndawa ĩno ĩnyuagwo nĩ ng'ania, ĩrĩa yugaga ndũka advertise ndawa na mũthemba mũna. Nĩ tũrĩ chapter 244 na nĩ tũrĩ chapter 245, cap 245 Kenya law, ĩrĩa ĩtagwo psychotropic drugs, iria twĩtaga poisons, na tũkacihe kakabati kũrĩa pharmacy-inĩ. Hetagwo poisons cupboard. Ikontrolagwo nĩ two chapters of Kenya law, 244 na 245. Rĩu rĩ, watho nĩ ugĩte ũguo. No no ta ũrĩa watho wa Kenya ugĩte ugĩte. Ndũgeke corruption. No rĩu harĩa implementation nĩho thĩna Implementation. ũkagĩra. Arĩa nao twandĩkaga harĩa kaunta-inĩ rĩ, cia makemist maitũ rĩ, rĩngĩ nĩ watataguo, ndarĩ kũndũ kĩndũ oĩ, erwo nengere diazepam rĩ, no kuoya no kũgĩra agĩraga, nyenderia amoxil ithatũ, no kũgĩra agĩraga, ndoĩ watho ũcio, ndoĩ nĩ kũrĩ watho. Rĩu na kũu mabũrũri macio rĩ, ndũngĩiga mũndũ over the counter angĩkorwo ndarĩ na minimum of a diploma in pharmacy. O, no nginya akorwo na ũtaũku wa ũndagĩtarĩ kana ndawa. Kana ndawa. Wendia na wa ndawa. Licenswo nĩ Pharmacy and Poisons Board. Nĩ kũrĩ watho rĩu, kũrĩ watho, nĩ kũrĩ kũrĩa rĩu arĩherwo marũa ona gũkua kuo kwenyewe, gũkorwo wĩna diazepam mũhuko kana gũkorwo wĩna capsule cia mũthemba mũna, part one poison kana dangerous drugs, no nginya ona nyamũ icio ta rĩu ona ũngĩenda haithuru, reke tuge atĩrĩrĩ, ona mũndũ angĩenda shiza ĩyo ĩgucagio, angĩenda ĩlicenswo rĩ. Ĩgucagia atĩa? Ĩgũthiĩ ĩthiĩ kũrĩa mũtwe, yũkĩrie mũndũ akaigua thĩ nĩ yatuĩka yake, nĩ aneneha, nĩ atonga, nĩ aũni kĩhirũtoni-inĩ gĩake. Na ũngĩmũkuhĩrĩria ona no agũikanie ũngĩmwĩra ti ciake. Nĩ aigua nĩwe MP wa kwao, nĩwe chief of staff wa kambuni yao, nĩwe MD, na no akore MD na mũmenyerere mũno hau. Tondũ nĩ gũkũgĩa na parties Cia end of wĩra-inĩ. the year party. But tũtanaingĩra kwa end of year party rĩrĩ, mũndũ ũtarĩ wa experience kĩndũ gĩgwĩtwo gwĩkĩrwo mũcere gwĩtagwo atĩa na gĩthũngũ, nĩ rĩtwa rĩu ndĩretha, ti poisoning, njohi ĩtarĩ yarĩcwo, symptoms rĩ cia he kũrĩo gwa kawaida, right? No he ũrĩa ũngĩ, nĩ mũndũ angĩigua atĩa ũũ ti normal? Nĩ maũndũ marĩkũ angĩigua nĩgetha amenye haha he kĩndũ ndekĩrĩrwo haha? Kana ona rĩrĩa wĩna alcohol poisoning, symptoms cionanagia atĩa? Unfortunately rĩ, symptoms icio ci mũrĩo, ci cama. Are you serious? Koguo mũndũ ambagĩria kũigua nĩ mwega, nĩ mũgima, nĩ kwega gũkũ arĩ, nĩ kwega ona nĩ kwega gũcinda kanitha, nĩ kwega gũcinda gwake bedroom, akona andũ aya enao nĩ ega. Rĩu koguo rĩ, very unfortunately, wona reward center ĩrĩa twaririe ũhoro wayo wa serotonin na melatonin na ndũ na dopamine rĩ, wona ekĩrwo na oxytocin, ona ĩgũtũma na kũrĩa gwa kwenda wendo wa gĩtanda-inĩ gũkĩre, akaigua mũirĩtu nĩ ekũigua akĩenda tondũ nĩ agĩa na serotonin. Ovary ciake rĩ, na ciĩga icio cia na kũu rĩ, na ciĩga cia na nja rĩ, ikabatara. Koguo gũtikoragwo na kĩndũ ta gũthithina, anga nĩ ũraigua to gũthiũrũrũka? Athiaga kahora gwĩ stages. Stage ya mbere rĩ, nĩ ya gĩkeno, kũigua satisfied, Rĩu nĩ kũigua rĩu mwega. nĩ wekĩrĩrwo kĩndũ gĩtarĩ gĩa kawaida thĩinĩ wa njohi. Na rĩu no igua tondũ nĩ ikeno njega na wĩ kũndũ kwega rĩ, kwega quote and quote, tondũ nĩ kũndũ ũgũthiĩte bash, nĩ kũndũ ũgũthiĩte party, nĩ hĩndĩ ya nĩ hĩndĩ tugire nĩ hĩndĩ ya mambura, ũkaigua wega, ũkaigua mũtwe waku nĩ mwega, ũkaigua mwĩrĩ waku nĩ mwega, ona angĩkorwo nĩ ũkoragwo, ona angĩkorwo nĩ ũthuaga, nĩ ũgũte mũtĩ ũthiĩ ũguo rĩu, tondũ nĩ waigua, ũkaigua rĩu rĩ, nĩ ngĩire hinya mwĩrĩ. Haya, ũgũgĩthiĩ ũguo, kaĩ ũtarĩ wa ndũrĩ wacemania na mũndũ gũkũhĩngĩcania wĩ mũnyaka atĩa? Ndakorire niĩ ndiĩrĩga nyũmba cia ikeno. Rĩu wena we ũkĩrĩ wĩ behind the news, ona ndũhana ta niĩ. Rĩu rĩu Niĩ nĩ ona gũthoma gũkũ ndĩrathoma. rĩera-inĩ, let me tell you, kũu kũranyuĩrwo rĩ, ona madogo maya rĩ, wĩ secondary Oh, we wĩ ũragucia wĩ third party. Ĩni, na third party ĩyo na nĩ njũru kũrĩ ũrĩa ũragucia direct. Ũyũ rĩ, ũyũ nĩwe first, ũyũ nĩwe partaker, we aracoka akamĩruta. We nawe wĩ secondary smoker, ũkamĩgucia yothe. Na ĩno rĩu rĩ, nĩ njega, ĩno nĩ konko. Oh, ĩno yauma. Ĩni, ĩno yoima. Rĩu maũndũ maya rĩ, mekũingĩha mũno. Andũ aitũ, mwĩmenyerere mũno, tondũ angĩkorwo ndwendete maũndũ macio, no ũtonyererio kĩũrata-inĩ hĩndĩ ya mambura, na nĩkuo tũrorete. Gũgĩkĩa rũcinĩ rĩ, mũirĩtu agekora kũndũ, akoria atĩrĩrĩ, ĩ gũkũ ndĩrokire atĩa? Hĩndĩ ĩyo ageretwo ngero nĩ arũme acio atano na ndanamenya, tondũ aragariũragwo ta mũtura wa ihĩĩ. Rĩu no aigua ona akĩgĩa mũkingo, ona Ndakamenya. Akĩgĩa gonorrhea, ndangĩmenya nũ, ona angĩgĩra ihu kũu, ndangĩmenya nĩ rĩaũ. Tondũ wa kĩ? Tondũ rĩu nĩ expose rĩ, nĩ hĩndĩ ya mambura. We ũnjĩrie twarie mĩrimũ na ndwari cia hĩndĩ ya mambura. Ũcio nake rĩ, ndwari rĩ, nĩ agwatwo nĩcio, nĩ athũkia ini rĩake, nĩ rĩambĩrĩria, ini rĩ, nĩrĩo rĩambagĩrĩria rĩu narĩo kũhĩa, cirrhosis of the liver ĩgathiĩ ũguo, brain nĩ yathira, nerves igakua, nerves igĩkuire. Rĩu ũgatuĩka ona mũndũ amenyera rĩ, ona kwaria gũgĩcenjagia, kĩmũndũ nĩ gĩakĩgana nĩ hĩndĩ ya mambura. Hai mami, ũmũthĩ mũtegũkandaga mĩgate, baba hwaĩ nĩ arokire, niĩ nĩ mũcokete kũndakaria mũno. Rĩu rĩ, nĩ brain ĩrathũkio. Nĩ kĩ? Nĩ mambura, nĩ hĩndĩ ya mambura. Mwĩmenyerere mambura, mwĩmenyerere nĩkĩ gĩgũthiĩ na mbere na mũirĩtu waku, nĩkĩ gĩgũthiĩ na mbere na mwanake waku, nĩkĩ gĩgũthiĩ na mbere nawe we mwenyewe ũnyuire njohi mĩthemba ĩtano ũtekũmenya kana ũkĩmenyaga. Nĩkĩ insulin yaku ĩtwarirwo na kũ? We wĩ kamũrimũ ga cukari na gatirĩ kamenyeka rĩ, karoririo nakũ? Rũciũ rũcinĩ nĩyo ĩgwĩtwo hangover, tondũ kĩrĩa gĩthire na mbere ĩrarĩ alcohol. Mwĩrĩ nĩ ũthirire. Hangover kwanja ĩkoragwo ĩkĩ, ndagĩta, from A medical ũndagĩtarĩ to ithuĩ he ũrĩa tũĩ hangover kuma kwĩ ndagĩtarĩ, hangover nĩ kĩ? Njohi rĩ, wamĩnyua rĩ, ĩcokaga ĩgaconvertwo, nĩ rĩ process yambagĩrĩria gũconvertĩrwo kanua, ĩka-absorb, ĩgathiĩ brain, ĩgathiĩ ciĩga, ĩgacoka njohi rĩ nĩ ĩcenjagia, ĩkambĩrĩria kũdegradwo, tũmĩtaga na gĩthũngũ gitũ biotransformation. Ĩkambĩrĩria gũcenjia, he handũ ĩkinyaga ĩ ĩgatuĩka rĩu na nĩ ũganirie kwaria ciugo nditũ ĩ, acetaldehyde na formaldehyde. Oho. Ĩgatuĩka indo twĩtaga aldehydes. Aldehydes are poisonous. O kũrĩ mwĩrĩ. Kũrĩ mwĩrĩ. Wona njohi yauma njohi rĩ, ĩgatuĩka acetaldehyde and formaldehyde. Ona ũrĩa irasound irasound indo cia poison. Ciatuĩka ũguo rĩ, mũndũ rĩu igathiĩ iga accumulate, igathiĩ brain, ikaingĩha kuo, igathiĩ kũrĩa gũthiaga gũthiĩ na magũrũ, balance center. Ĩgacenjia. Ũkambĩrĩria rĩu gũtũgũga, igathiĩ nda rĩu ci aldehydes and ketones ciathiĩ ci ũguo rĩ, no ĩyo ĩkoragwo ya very short period, within 4 5 hours nĩ ĩthiraga. Ĩgacoka rĩu ĩgatuĩka carbon dioxide and water. He. No rĩu step ciayo cia kũdegradwo, step ciayo cia gũthĩo nĩ mwĩrĩ nĩgetha ĩrĩcoka gũtuĩka maĩ na carbon dioxide, ũmĩhũmũre na ũmĩthugume, steps icio cia gatagatĩ rĩ, icio ciĩtagwo aldehydes and ketones. Haya, ke twambe tũikĩrie ndagĩtarĩ, twĩna ciũria nyingĩ mũno makĩria, tondũ ona hena nguraro ciũkaga mũndũ rĩrĩa anyua, nĩ ĩgũire, nĩ mũranie na ngari, koguo no tũkwarĩrĩria maũndũ mau mothe, tondũ na icio nao no mĩrimũ Ĩĩ, no ya mĩrimũ hĩndĩ ĩrĩa ya mambura. Ĩgũka hĩndĩ ya mambura. Haya, tũkwamba gũikĩria na twathiĩ na mbere na kwaria ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ mũno makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ. Wahota gũkorwo mwĩrĩ waku ũkoretwo wĩ mwega throughout the year, no ihinda-inĩ rĩrĩ either ngoma hiũke kana ũhiũke we, tondũ kaingĩ nĩ tũingagĩrĩra ngoma, wĩkore nĩ wagĩa na mũrimũ, na ona tũgũkĩaria ũhoro wa maũndũ mau, tondũ ningĩ wekora hau tiguo mũico wa maũndũ. No twambe tũikĩrie tũkunde tũmaĩ, tũgĩcokerie tũthiĩ na mbere na kwanina ndagĩtarĩ na ngũnengerie cekeri ciaku, ndũkae gũthiĩ haraya. Ũrerorera Kameme TV. The Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Cheza kama wewe na Cheza Sita, wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya *675# ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuma 50 tu, wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita, wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke 4 ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Identify yourself. Oya oya, mzito eh? Hey, wewe, hebu kam ni kuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka maslay queen wote wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kaa magic. Ni wewe tu umebaki mse hapa, utaweza kuexperience EPL yote, magame haziwezi kupita, na pia unaweza pata ma statistics manze, na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana, like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare? Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come Nico Plug. Ĩ hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Tũma kĩũria kana woni waku kũhĩtũkĩra SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter at Kameme TV Kenya, kana wandĩke email info at mediamax.co.ke. Tũgagĩcokereria gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV, twĩ hakuhĩ kwanjia kwĩrana Merry Christmas, tondũ mambura makĩrĩ haha na ithuĩ, no tũrĩ oho kwĩ mawega na kwĩ maũru mamo, na kĩmwe kĩhutagio mũno nĩ mĩĩrĩ itũ na ũgima witũ mwega wa mwĩrĩ. Wahota gũkora wĩ hatĩka-inĩ wanji kũ deal na maũndũ matagakorwo magĩthira, koguo nĩkĩo haha twĩna ndagĩtarĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩtarĩria maũndũ mau. No mbere ndaya tũguo ngũkwĩrĩte, ciringi 100,000 no ikorwo i ciaku kahinda gatakĩrĩ kũraihu. Waingĩra harĩa thĩinĩ wa Mpesa yaku, wekĩra paybill ya 155571, account nĩ magĩkĩra kiugo Kameme na ciringi ciaku ũgekĩra 99, ũkĩhotania ciringi 100,000. Gũtiramakania harĩa ũrĩ kana wĩ mwena ũrĩkũ, as long as wĩna 18 years gũthiĩ na igũrũ no wĩhotanĩre. Paul Njehia nĩwe mũhotani witũ wa ciringi 100,000, na nĩ wega ndĩkĩmũnengeria cekeri ciake nake agĩikare e mũhotani. Paul, wĩ mwega Paul? Yes. Good morning. Morning too. Mande yaku yanjĩrĩria atĩa? Mande yakwa yambĩrĩirie wega. Wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ haha mwena wa Kĩrigiti. Nĩkĩ wĩkaga kũu? Gũkũ rĩ, nyendagia nguo cia mĩtumba. Na ũngĩenda no ngũsupplyre harĩa hothe ũrĩ. O nginya ũsupply nĩ ũsupplyaga? Ĩĩ, nĩ supplyaga kila mahali. We wĩ mbere. Ĩĩ, hatirĩ wĩra, no wĩra tu No gũkũ. kũruta, no kũgeria. No kũgeria gũcietha, tondũ rĩu tũngĩaga gũgĩetha nĩ tũgũkĩrarĩra. Ona ti wega. Na ti wega ona hanini. Na ũgakĩgeria mũnyaka waku kũrĩa mwena wa Mpesa? Ĩĩ, nĩ ngũgeretie. Ĩĩ, nĩ ngeretie maita maigana ũna. Rĩu nĩwe wĩna ciringi 100,000 ka mande ĩno ya ũmũthĩ. Uu, Ngai, Ngai nĩ mwega atĩa rũcinĩ rũrũ. Mũno. Ĩĩ, he, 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 he. He. Ĩĩ, niĩ nĩ ndakena mũno. Karibu sana. Na nĩ ndaigua ndaiganĩra mũno, tondũ nĩ ngwĩraga Ngai ngĩgerie, tondũ stock ya, nĩ ndĩrenda kũgĩra stock ya Christmas. Nĩguo. Tondũ rĩu no menya nĩ hĩndĩ ciana irakenda tũkuo twega, nĩ hĩndĩ andũ marakenda tũkuo twega. Nĩguo. Niĩ nĩ ndaigua ndakena mũno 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 mũno. Karibu, na ũkĩgĩa na kiumia kĩega. Ĩĩ, na we mũgĩe na kiumia kĩega, na Kameme mũrathimwo mũno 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 mũno. Asante. Nĩ mwahingia kĩoneki gĩakwa kĩnene mũno kĩrĩa ndĩrakoretwo ngĩhoera ihinda inene. Kabisa. Ai, ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Paul Njehia, nĩ wakĩigua no kwĩharĩria no Christmas, tũraria cia Christmas rĩu nginya nguo njerũ, no andũ no matũraga magũragĩrwo. Ĩ no wega ta maka, nĩ wega gũgĩkũngũĩra ũrĩa gũkũngũĩra thigũkũ. Tene rĩ, tene kwarĩ kũhiũ kwĩ rĩu. Ĩ rĩu tene mĩgate rĩ, Nĩyo yarĩaga. Au, ya ngano ya gũkandwo nĩyo yarĩ namba ĩmwe, na kũgũrĩrwo nguo njerũ, iratũ njerũ, na ona ũngĩhe mũndũ na hau no hega we nonsense. Let me tell you, mũndũ wothe kĩmera gĩkĩ tũreta kĩmera gĩa gĩkeno, kĩmera kĩa mambura, nĩ ahe ũrĩa ũngĩ kaheo. Physical. Physical. Ti wĩhothe we tarĩ we kĩheo. Aca, nĩ ũthiĩ rĩrĩ, nĩ ũthiĩ na hau gatuka-inĩ kana kwa Njĩhia ũgũre. Ta rĩu mũndũ angĩthiĩ na kũu ũguo rĩ, atuĩranie na tũkuo twa thĩinĩ tũrĩa twĩtagwo tũhĩtĩrĩri rĩ, gaceti ga tũtandatũ rĩ, twa marangi tofauti rĩ, kamwe nĩ ka pink, kamwe nĩ ka yellow, kamwe nĩ ka red, kamwe nĩ ka black, atwarĩre mũtumia wake kana girlfriend rĩ, kaheo rĩ. Nĩguo. Ndũĩ nĩ mambĩrĩria mambura. Nĩ ũndũ mwega. Itwaranaga ciothe. Andũ maheane iheo. Ĩni. Na rĩu rĩ, rĩrĩa ũkũria atĩrĩrĩ, Rĩ. kĩu gĩu twetire alcohol poisoning, no njohi no ĩkũrage? Mũno, As in, okay, raithi. fine, ĩrĩa ya long term nĩ tũĩ, ya kahinda gakuhĩ no wĩkore nĩ wakua. Ĩni, raithi mũno. Kwanja ĩyo ya gũtukania mĩtukanio mũtukanio mũtukanio rĩ, ĩgũthiĩ ĩkore kũrĩa ini-inĩ. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo alcohol dehydrogenase. Ĩgũthe ini. Ini rĩtige kũruta wĩra ũngĩ, rĩambĩrĩrie wĩra wa njohi tu. Oh, rĩtige rĩriganĩrwo gũthĩa nĩ anything maũndũ else maya rĩtige gũtũma mangĩ. indo iria ingĩ ciothe rĩthũke. Rĩathũka rĩ, rĩgũthũkia nginya higo. Nĩ ũrona ũrĩa mũbira ũrahũrwo, ini nĩ rĩathũka tondũ nĩ rĩaremwo nĩ gũtwarana na njohi ĩrĩa wĩnayo. Rĩikũrũke rĩthiĩ rĩgũthe higo. Higo ciagũthwo rĩ, higo iremwo nĩ kweheria njohi na ihenya ũrĩa tugire, carbon dioxide and water ĩyo rĩ, nayo rĩ, higo tondũ ndĩreheria njohi na ndĩreheria maĩ rĩ, ĩgũthe ngoro na mũndũ nĩ akoragwo e dehydrated tondũ njohi ĩyo yenyewe rĩ, nĩ diuretic, nĩ ĩtũmaga thakame yage maĩ. Maĩ. Rĩu rĩ, wona gwathogothana ũguo, he ciĩga ithatũ ndagweta. Ndagweta kĩa mbere ini, ini, gĩa kerĩ higo, higo ĩgĩthiĩ kũgũtha ngoro. Ngoro rĩu ũkagĩa na excitement, ũkagĩa na low blood pressure, o rĩmwe thakame kagamba hwa, na no ĩ fluctuate, ĩrũge, ĩcoke ĩikũrũke hwa. Thakame ĩngĩikũrũka, wage gũ supply mũtwe, brain, ndũĩ nĩkuo kwambire kũgũthwo mbere, mũtĩ ũkoma, Wathĩ. ũgakua. Koguo njohi, alcoholic poisoning is very common. Ona nĩ kũrĩ rĩu ningĩ alcoholic poisoning ya njohi iria itarĩ njega. Rĩu ciothe igĩtagwo njohi, ona rĩu nĩ itukanire nginya ethano methano cia o mũndũ tondũ ekwendaga arĩo, agatukania indo ingĩ, agatukania indo ingĩ. Ona ĩno ũreta njohi, ta rĩu nĩ tũgwetire kĩndũ gĩgwĩtwo karũbũ rĩ, thikũ ici rĩ, ĩkĩragwo ma diazepam marĩa tũkugaga, ũkaigua nĩ ĩkĩrirwo iratũ ngũrũ, nĩ ĩkĩrirwo nguo cia atumia cia thĩinĩ, nĩ ĩkĩrirwo takataka. Andũ arĩa mathia rĩrĩa macibũ merwo magaite njohi rĩ, kĩmũtũngi kĩu kĩa gũithanio rĩ, kaumaga nginya mbĩa, hakauma nginya nyoka njohi-inĩ. Ti kĩndũ kĩega, ti kĩndũ kĩega, nĩ kĩndũ rĩu kĩna ũrogi gĩgũtiga, no gĩkũrage immediately na no gĩkũtigĩre thĩna ũgũtuĩka permanent mwĩrĩ-inĩ waku forever and ever. Iratũ ngũrũ nĩkĩ ireka kũu? Rĩu ndũĩ, no imagination cia arugi marenda yake rĩ ĩhĩe mũno na iratũ ngũrũ rĩ, nĩ ikoragwo na yeast, na yeast ĩno rĩ, ĩni tiyo ĩrendwo rĩu ĩcine ĩhĩhie biũ. Na nguo cia thĩinĩ iria cianateo cia atumia rĩ, cia thĩinĩ tũrĩa tũhĩtĩrĩri rĩ, tũu ngugaga tũgũrĩrwo andũ rĩ, tũtikirio o kuo kĩmũtũngi-inĩ kĩu rĩu. Koguo nĩ kĩndũ gĩtarĩ kĩega, ti ta njohi ĩrĩa yakĩrugagwo tene, ũtanakunda mũratina, ũtanauga ine wona ũrĩa ũguo ĩnyitagwo ũguo na ngirathi. Niĩ ndĩrokua ũguo, ndĩrokua ũguo, ndĩrokua ũguo, ndĩrokua ũguo. Ũgakunda. Ũgakunda, ũkameria. Andũ nĩ memenyerere mũno mambura-inĩ, na kĩbindi gĩkĩ nĩ gĩoka hĩndĩ njega mũno nĩgetha tuone chance ya kwĩra andũ mambura rĩ, magũtigagĩra maũndũ matarĩ mega. Na oho no kũrĩ kĩndũ gĩtagwo food poisoning tondũ irio nĩ igĩtukanire. Rĩu ningĩ ndũkĩrĩire ngũrwe, warĩa mĩkwa ya ngũrwe, wacoka warĩa mĩtura, wakorerera handũ, warĩa ingĩ ona ti cia andũ. Ta rĩu ona wambũi mũcore irakĩũra mũno, itikanyitwo ciũragwo, ona ndwĩga igatuĩka wathiĩ handũ nyama na ciumaga rĩngĩ kiro ĩmwe ciringi 600 rĩ, ũgakora irendio matatũ. Ta cicirore wega wone imwe nĩ imwe rĩ, imwe ciacio nĩ ndune, nĩ cia gĩthaka, ingĩ nĩ ng'ombe iria ikuire cionganio. Oh yes. Mũrĩanĩrie wa hĩndĩ ya mambura mũũmenyerere mũno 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 mũno, na andũ memenyerere harĩ kaũndũ gekwĩrĩtwo nĩ nonsense haha, ũrebi wa barabara-inĩ. Oh yes. Ũrebi wa barabara-inĩ, no ngwamba njuge niĩ ndĩna matanga right now, ndĩna handũ ndĩna gathĩna, no ti ũrebi. Mwanake mũrata, ti mũrata, mwanake witũ, my cousin, my nephew, metagwo nephew wa my sister. Yes, nĩ kĩmwana. Kĩmwana Yes, nĩ kĩnini. Nephew. Kĩmwana kĩnephew gĩakwa rĩu rĩ, kĩratonyire rori na thutha. Oh. Gĩgwĩtwo Peter Ndũng'ũ Gĩceha. Rĩu ona ndauma haha ngũthiĩ o macakaya macio. Peter Ndũng'ũ Gĩceha, wa harĩa Gatĩĩa, harĩa Makũyũ. No rĩu rĩ, ikuũ icio cia barabara nĩ ikũingĩha maradufu. Ĩyo yake ĩrarĩ mũthenya barigici, ĩrarĩ njega, ararĩ ndararĩ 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 ndarakĩrĩ mũrebi, no Agakinyĩrwo mburĩki nĩ mũndũ wĩna kĩrori agakua. Rĩu rĩ, andũ hwaĩ ngiuma kuo macakaya rĩ, ndĩronire mũndũ ũgũthiĩ ainĩtie ngari, ainĩtie ngari harĩa hetagwo Del Monte, akagambia ĩrĩa ĩngĩ na mwena pa. Rĩu koguo rĩ, andũ mamenye hĩndĩ ya mambura. Ona thaa ici kwanja nĩ kũraura. Na rĩu nĩ kũroira. Ngari rĩ, na gũkũ rungu rĩ, mburĩki rĩ, nĩ ciaitĩkĩirwo nĩ maĩ, nĩ irathiĩ ikagambia maĩ pararara, igatenderũka. Ũgĩthiĩ gũkinya ĩkagamba Ĩkarema cirrrr, kũhuta. Ĩkanyũrũrũka ĩgakora ngari ĩrĩa ĩngĩ. Mwĩmenyererei mũno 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 hĩndĩ ya mambura. Ici ciothe nĩ mĩrimũ na ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa ũkũrehwo kwanja na andũ a bikibiki. Memenyerere mũno tondũ arathiĩ akanyua gacohi, acoka akagucia mũthi ũmwe kana ĩrĩ ya opioid ta opium, acoka agaikarĩra bikibiki. Bikibiki, mũmenyage atĩrĩrĩ, body ya bikibiki nĩ mwĩrĩ waku. We nĩwe body. We nĩwe body ya bikibiki. Koguo bikibiki yahũra rami, kĩande gĩaku nĩkĩo kĩnyitagĩrĩra. Na rĩu hĩndĩ ya mambura rĩ, tigai kuonania ũcujaa na bikibiki. Nĩ njega tondũ nĩ ikĩandĩkaga anake aitũ na nĩ itũtwaraga from point to point ĩ, no mũrĩu ndagaikarĩre bikibiki. Nĩguo ndagĩtarĩ, tũkĩrĩkĩrĩria, tondũ kaingĩ tũkĩrĩa cia njohi rĩ, nĩ rĩrĩa njohi yanyuo na excess, ĩ yakĩra njano. He andũ manyuaga o kanini kega gagateithia mwĩrĩ na ndĩraiga ĩnyuo. No angĩkorwo nĩ wĩ thĩna, tigana nayo. Harĩa ũragera nĩ hega mũno tondũ wa rĩrĩ, nĩ ndĩkũhe kĩrĩra gĩa kũrĩa njohi yoimire, ũrĩa ya discoverirwo. Ĩ, tondũ twĩna No rĩu ndagĩka igĩrĩ ndĩrenda rĩu. gũkwĩra atĩrĩrĩ, ngirathi ĩmwe ya waini ya non-sizi rĩ, Ti njũru. Red wine. Ah, o red. Kega ga sweet red. O mũthenya? Hua gũthakau. O mũthenya? To mũthenya ĩ, nĩ kũringana na ũrĩa we ũhiana. No gatikoragwo gĩkoru na digestion. Ona ibuku-inĩ rĩa Ngai hakĩragwo wĩke ũguo ĩ, ũnyue kanini ĩ ka digestion. Ũru nĩ gũkĩria. Ũru nĩ kũnyua, ũru nĩ gũtukania. Mũtigatukanie macohi, aya. Na mathigara na andũ Kũnyua ciothe. Kũnyua njohi ũtukanie na ndawa cia kũrebia, ũtukanie na bangi, ũtukanie na ndũ, ũtukanie wacha hiyo, ũtukanie na karũbũ, ũtukanie na whisky, ũtukanie na ya mũcuba. Tiga, tigai, tigai. Ndamũthaitha mũno kĩmera gĩkĩ, na mũcoke mwĩmenyerere njĩra cianyu cia ũciari. Mĩrimũ, ũrimũ wa kũgĩa mũkingo rĩu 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 nĩ kĩmera gĩkĩ. Ndagĩtarĩ, he mũndũ aiga oh, kindly share daktari's number, ũgĩtũrĩkagĩrĩria ũkĩoya tũngĩkuona. Rĩu rĩ, njĩtagwo ndagĩtarĩ Inyathiũ Kibe na nĩ ngũheane namba ciakwa, na nĩ ndamũthaitha mũno mũtika expectaga gũthondekwo na thimũ. Nĩ 0722 0722 53 4444, 0722 53 4444. Kĩmera gĩkĩ gĩa thigũkũ rĩ, ngũkorwo Thĩka, handũ hetagwo Stand View, Stand View House rĩ. Mwena ũyũ rĩ, nĩ kũrĩa gũthiagũrwo, andũ moyagĩra matatũ cia gũthiĩ Makongeni. Mwena ũyũ ũngĩ nĩ bengi. Tũrige njĩkĩrĩtwo gatagatĩ nĩ bengi ĩrĩa ĩtagwo Ecobank na stage. Na haha mbere yakwa rĩ, nĩ kĩharo gĩa Thika Stadium. Kũu nĩkuo ngoragwo. Na andũ no manyandĩkĩre SMS, nĩ njokagia na nĩ njĩragĩra andũ kũrĩa mangĩthiĩ gũthondekerwo. Hakuhĩ nao. Ĩĩ, hakuhĩ na harĩa mũndũ arĩ. Thank you mũno ndagĩtarĩ, tũtioyaga tarĩ ũndũ wa ũhũthũ gũka ona gũtũthomithia, nĩ twĩbundithagia maũndũ maingĩ mũno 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 Nĩ makĩria. ndakena mũno. Asante Ona sana. niĩ nĩ ngenaga angĩkorwo nĩ gũ-contributĩra bũrũri na andũ aitũ matigakue na matikarware hĩndĩ ya mambura. Amen. Thank you mũno mũno makĩria. Mwĩroreri, nĩ wakĩigua no twarie maũndũ maingĩ mũno, no gũtuĩkaga njigua nĩ kĩrĩ matũ na responsibility ya mwĩrĩ waku. Ũgima waku wa mwĩrĩ nĩ we mwenyewe. Ithuĩ no kwaria tũkwaria tũkũhe information. Ũngĩkora handũ nĩ ũraigua hena ũgwati, tigana naho. Mĩrimũ thaa ici tũranwo nayo nĩgetha tũkĩgitĩre mĩĩrĩ itũ, tũguo ndagĩtarĩ akiuga. Bũrũri ũyũ nĩ ũratũbatara ithuothe, by the way. Na tũgũkorwo tũgĩkinyũkia thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ, na nĩ tũkwaria ũhoro wa bata mũno makĩria, ũhoro wa gũkorwo tũkĩ parent kana tũkĩrera ciana citũ ihinda Ihinda-inĩ to ihinda-inĩ rĩrĩ no mũno makĩria thaa ici me mũciĩ. Ndagĩtarĩ, ũria kĩũria gĩa bata mũno makĩria. Niĩ nĩ njũkire wĩra, no kairĩtu gakwa ge kũrĩa mũciĩ nĩ teenager, wamũtiga wamũtiga nakĩ? Ĩ thimũ-inĩ eke maũndũ marĩa maragerera thaa ici nĩ marĩkũ? Koguo tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na Catherine Karira, tũkorwo tũgĩkĩaria maũndũ mau. No njoke ngũnengerie ciringi 100,000 harĩa thĩinĩ wa M-Pesa yaku, paybill hũthũ mũno makĩria ya 155571, account name nĩ gwĩkĩra kiugo akameme na gwĩkĩra ciringi ciaku 99. 155571, account name ũgekĩra kiugo kameme na ũgekĩra ciringi ciaku 99. Na ũrĩa ũkũgeria maita maingĩ nĩguo kuongerera mĩeke yaku ya gũkorwo ũgĩkĩhotanĩra. Koguo geria mũnyaka waku, you never know kana ihinda-inĩ rĩrĩ rĩũkĩte nĩwe ngũkorwo ngĩnengeria cekeri icio, ta mũndũ ũgwĩtwo Njĩhia Njĩhia kũrĩa mwena wa Kĩrigiti, nĩwe wa Kĩinũke.